Texas City na nyuki na undu ria ungenetie ni ati andu ingine marakwamũkĩria na wendo munene muno rira ni rita ria mbere ni gwikora na nyuki na tondi wiki kuri andu ingi muno maragura tondu matire makorwo na nyuki no mende gukorwo na mweke ucio wa kuhota kuingira kuria na nyuki project hiyo ni project handu hega muno na gatagati gaitu na mugunda uria igwa tukigweta ite gutinda ngigweta muno no wa uri mwirigire na thitima ri hena baraiga na super highway na ni utinangitio wega turendia 395 and of course turaciendia cash urihe 395 in 3 months hold na 70 icio ingiri within 3 months ikoro irekirire thogora ucio ni inclusive of title deed akugwo kirio gweko guka inbox ya namba ici 0798 008 one yakwa 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 oikirio mafu we kunyere kanyamu kega na nyuki andu ingi managura na nyuki no ndigwe ciri managura handu ta ha turendia ni kindu nayo gakenera na ni handu hairigire wega tuligainie na dole menya woka site na no wega ukimenya ati farafara area wigu agegitwo ite wate lapset tukirio hau mbere na gukirire maundu maingi muno mega mari guku itura ria na nyuki na tugigwita Texas ndukone tari o uguo kioneki kiria twina kionekire na muno makiria na aria mari kuria Texas no matwirage mawega maingi mari makoragwo Texas kio nikio kioneki kiria tucenjetie tugakirehe Kenya ngetha mundu wothe uragura guku agoka na meciria ma Texas nego Helio Kenya thino wa meciria make agoka na meciria ma kuria Texas naguci bara yo ne gukwa super highway ino ingi haria mbere na bara yo ndikiritwo hau coincident ndikiritwo hau oguo ona bara ire yakuma na nyuki guthire muruti tauni kore muruti uko headquarter gucia ni handu ha gukorwo of course yes nikio ndia kwirire ngai ona rapset ndiagirete hau oguo asa no he kindu kimwe ndeciragia ono kono tugukiaria haha kindu gitagwo discerning spirit tondu guciri athamaki aria manakorwo kana atongoria kana andu anene ri ni makoragwo na discerning spirit ukona te mukigu athi gwaka mukawa na guku na roko na guku thiini mahuti kurugo mundu uka akorwo we mukigu ati akorwo na mafu no ri bibia yu atiri ciana cia nduma nicio hirigiririkiire muno ukira ciana cia theri uciana cio theri irati afaruthi matina masukumania guku nasira ndakwira yo akauka momoro ndio ugerathia gaka gathakaine gatagati ukarigo kari kionete ungirora mundu ria wa nyamwire etagwo chakaranchiri mundu cio no ungiaugire ni atete thaha uria utuga ati mundu cio ndari na kiria tondu amia kire ndiri chaka tauni ni uthi githakaine kilomita cigana ona but now it is a deal so no wega yes na ngai witu akimarathima magithii na mbere kugura migunda ntwa mahoera breakthrough na ne joy ngai witu ni akomeka maundu motu gina matha na tondu ni mukona wigiririki muthi na mbere na gukona wigiririki yes na ke ngai ni agutura ngai wanyu thiini wa ritwa ria Jesu amen karibu sana Mr. Maina thank you Jari kimahoya ngakora turi atatu ngakirigwo kaito ngomire ta Paulo beronya Petro mathire kirimaini agitiga Jesu haria wika akihinguria maithori agikora ni igana Simu tatara studio wow karibu sana githia ndu Mr. Maina thank you murega erori all the afaruthi wa Thayo TV nijitagwo Maina wa Maryland na ni ndacokeria ngai ngatho nyundu wa muthenya wa umuthi ona gukorwo umuthi aginyite muthenya uyu na ngakorwo ndi githomo-ini kiu guthia na mbere na ngakorwo ndi mucirika na nganyita maundu maria mothe twerwo na ndimuna kumathomenya na nyumbu thura wako no acenjirie I have that testimony tondu hingo ciothe ndathikiria kihunjio hingo ciothe thura na inyuiri hari o kaundu kageni karia nyita maundu macio matano ri muhoka mundu wothe ukumathikagiriria ri exactly heto point ya ndika yes Bobo Max na ari angi na ningwenda kwira andu rimwe andu matia ko ciuma tene ogi muno atuikarite handu ugathikaria kihunjio uguo ikarite weroreirio uguo kaite thimu uguo mwarikia wero cokere ndu kirwa nginyito naki gutikio kia tahinde mundu arandika kaundu handu
ukaigua kandika handu tondu thake ucio kuno ucokere handu point icio good ni ngire mwega kuma ririgana na ndie na uru na Ngai nya ndathimite na umuthi ndeuke ndimucerere ita surprise yes umuthi ni Tuesday no yo timutugo wanyu gukoragwo mu studio tuko Friday Tuesday tuko ne ndomereri ngiukari ndire matha yes giki gitu ni kia roho ore tagumya ni atiriri no igwaga ndomereri iyo ndigethete uri ungi ore tena upana guo ndio meamukirire yes ndio mathiko indi wama mukera wako nake ore na ndomereri etari na thank you so much na hindi hego ndomereri ikahanana wow yeah agakorwo arenda ugakuhunjia kariuga gukari na ndangethera thiku ira tuhunjagia ngamuhurira ngamwira God fulani ndina ndumiriri ingibaruthi ati nani ukinyairwo ni ndumiriri ndina ndumiriri tondu ni njiguire wauga ati wina kiheo giakwa ano ngetereire ona no mena ndumiriri iyo no ndumiriri ati se twa ndumiriri we igukinyagira omurire wachike akinyagirwo ni ciake ni njiguire wauga ati wina kiheo giakwa na nikio ngwenda guthuka ihenya tondu ona ndahota gutira gutuike ati ningi kihori giekatea nigiathi good ni ndike na uru good Mr. Maina kamwiria nguhete kiheo kiria ndenda gukuheri boto he ndumereri iria wamukirite we good riu ri baruthi ndina kamurigo ndina kuhaha uguo itaguta mahinda ri ndina kamurigo ke haha uguo na kamurigo gaka ri ndoka na gukahana uguo tondu gaka ni gaitu turi ithuothe gaka kamurigo tigakwa ona tigaku ona tigapata Ngaruiya ni gaitu ithuothe mundu wothe utikite ukwatwo na ithenya oro riothe ri ni gake ni tondu kamurigo gaka uguo wako no uguo ri ici ni taitu na taitu ici ri cire maita meri hena taitu cia Miami na hena taitu cia Konza 3 ndoka na cio ciothe uguo tondu ni turi kiriko andu ati undu wothe wambiriria na Ngai ri urikagia na Ngai na ndukanariganwo ni kugia na kiambiriria kiega wona kirikiro kiagira muno ukariganirwo Ngai ndakanakirie uguo ona hihi we no wariganirwo ecire gukuririkania tondu gukuririkania gwake gwothe ugana njira ingi agenda gukuririkania tigana na tesu cia kuririkania Ngai na ririkana ria Ngai ri nginya no athiribu kuo yes hau no ndahunjia riu ri indo ici hana uguo baruthi ri rimwe nyendaga kunengera official uguo cihana wita mwene studio nigetha ona cia kinya moko-ini maku ri ugacihandå over he mutungatiri nigetha riu kumania na hau ri no ndicianirire njuge niki nyanirire tene ona ni ire ondu na igua aca ni gwa specify gikuyu gake tigwithikaga gya kunomia ni yes anirira haya ici ni title cia Konza 3 Konza 3 twari na Global Residence Konza area ni Konza 1 tuikorwo na Unity Arcade Konza iyo ni Konza 2 na Konza 3 ici ni title deed cia Konza 3 haya agira mutungatiri no mutungatiri wa negro koraka ni cio cithi document iyo ni arituha muno riu ona kira makinirire ni uria ciohetwo mwaga ri iria ri kuria ni ipsire ama niko kega ugwa maku na mwakenya uri kana mundu akajitite uguo document ino nayo jitite haha yandikitwo Miami Gardens Matu ici ni title deeds cia kuria Miami Gardens Matu rikoguo tuli twariire andu na ni twahingia kiriko gitu na Mr. Maina ni muge ataima riria ndungata ya Ngai iroka nigetha cihoerwo kiria okay mundu ranjirire atiriri kanitha-ini aranjira ni mwana biashara woma ni akenagio ni muthuri uyu muno ni gutambura Ngai iguru ria maundu make mothe na ngutiga Ngai tondu ndiko kimwirigiriire na ici taito ndona cina maritwa mothe mandu na reke ngwire thiini wa document ino uri kuri andu mena taito 5 kuri andu mena taito 10 kuri andu mena taito 1 kuri andu mena taito 2 riu itoi kana ni undu ucio ni watwarana kihunjio kuri mai na sabi 10 ni kuri ni riri ni kuri andu moi riri na kuri utari
taru he mundu riri kure murendia kure na nyuki ri he mundu agurire ga process igana yes inya ni getha kiongererwe mbwe na mukimuongerere mu na ti wike ndari wiki na kiria makirie ri angarihire ciothe arihire ka ucio ndarenda riri ukarigwa atiriri mweri hari unaona VIP club ucio no arugurire VIP club na ici na ndongo ciria ena gakurufu ena gakurufu ena gakurufu ngagwa atiriri capi icio kanari na nyingi tutari utabe thiini wa Miami ino ri wetaitwa ga 16 na ciothe gutiri urutite mbeca actually they are more than 16 capi ino yaku ri more than 16 titles yani thiini wa project we nwe wina title iria nyingi no gutiri warutire na nduru ndeitari-ini ha kaguthia gati by the way ri ona reke njuge we nwe ciamani wa Miami tondu ciamani wa nyumba 10 ya Miami kona kabuni ri we ruongerere mini shareholder wow no ndure maganya atiriri ti cia Pastor Ngaruiya ni cia ici cina wira wacio Beula Rescue tondu kona cia Pastor Ngaruiya ri rucio no ethe customer agure no korwo ndari ho ni no njuge no ta ciake korwo ndari ho ndangehei no rasi represent dakira no rasi represent yes riu ri ici ino ni document ya Miami Gardens Matu ikuite title cia andu aria magurire Miami na nyambe njokire Mr. Maina ona citana hoerwo ngatho tondu ngucirie kirio hotagira investors aria angi ni title gutiri kindu andu makenagio nikio ta document ino ni njui ni wiimaga ukamba kurutira andu title matigwo magikuriha ti aingi mahotaga gwika uguo na nikio koraga kwina mbara nyingi muno hakiria gitumaga nguame kwa muthuri uyu tari muthi hurirwe thimu igiri ira ndiahurirwe ngi ni investors tofauti nuna mahuria ni njigua ndina wasi ngarigwa atiriri akenjika ikare guku kora rutu taito nyakora ti undu marutagira to ne kore hora ati kindu kinene aheaga kende mere marigo karigi maina aheaga no document ino ona nginde habia cigana nage kuruta eno it is not all about me it is all about these people kiya mukirio goshini gukorwo wi mwehoke kwa matha na ndimera tiri mutugatiri ici ti ciothe tigiganira haha ndakua bagi imwe ndakua bagi imwe ngrari ni ibuku ri kando ngai mutana gikena ni kurutirwo taito no wega mwaria hau investors ya yothe ndirakimona me guku ene migunda yo acio akiri ene ngundu andu megwateire tiri wa Kenya na matiri imagine ene taito actually rere no igana peke yake izi taito igana rimwe na menya kwina brot magana meri ma 33 kugu hena ingi wa 33 atano kana cio cia ni cia Beura rescue wapi makofi kuri andu aria mama mekite ati yona ngemi mwathani amukirio goshi na nikio ni undu wa kuruta ici na ni ndina kiheo giaku ni thia identify mathina manyu inyuothe o tugitura na uguo kugua anyway tawni no godi na thina wa buroti uhe ona ni mundu to ni turiga gwatiriri thina wake ni wacire gucerera mundu wina indo karigwa tiriri ona wathi umwikire shopping ndungi muinaine na shopping ndungi muhembia nacio ngumwikira ni toria makuburi arigitwo gwikira uhuru atia akaboa peacock ona Museveni moyari tanya muhire baithikiri guvira buroti kogo mundu wothe onete Konza 3 na Konza 2 na Konza 1 na Miami please twire kwa korobi haha na no wega wona nie gikeno ikorobi muratugire muragia na farothi aiko hekigeranio twatukari nikia Miami tondu Miami ni rari na investor ingi muno arita ria mbere eko invest na Maryland kwina ngi mena project ingi cia Maryland koguo ni mwe ni turutaga no Miami ni rari na ingi muno marokite magerie muone kana ni uhoro wa ma aria mari ndaya pwan na macoke mami atiriri tugikara miaka igana ona he mundu ajuri atiriri wina ma ingi guro muthi tajo ni ngumiona ngimwira tajira atiriri tuginya mbaya ga next year ri no ko yumite next year next year tondu ekirwa hakini ciake atiriri taito ndionekaga
Kamurieti ya succession. Title ndionekaga. Uguo ucio nuguo ndura wekirtwo thiini wake. Riu ndira aramenyire tene ciraumire na aranjuragia wina mani ciumite ndamwe ni ciumite ndumira ndamutumira mbica. Ambe one nigetha itikie. Koguo ri no gwakinya hau uguo ri ugocu wothe ucoka kwi Ngai. Tondu no utumite maundu macio mothe mathi na mbere akaheana finances. Na timu yothe ya maradi haria hothe maradi bacokerie ngatho. Tondu wira undu ngiutikana mundu umwe. Najue he muthenya umwe ndamakori utire wa ndoraga othe mainamireire uguo. O mathenya mea ni ukire. Very busy. Na mutungatiri tigano haria hia ene taitu matangimenya ri. Ni ati andu amaradi marumaga ofisi ite cio tuku. Sure. Ni undu wa document ici. Makiensure ati maundu mothe mari in order. Nigetha deadline atuheanite ndigatuika ya kwituka. Ona ti nigetha ndakahitirie. Na ndikahitiria andu mekura diaspora. Tondu ni yahitiria ni amahitiria. Exactly. Mageka kigiti undu wa gitio muno. Maraumaga na nginya thuri na atumia ene. No makahura thimu makauga guku wira ni ingihire muno. Ni ona rimu ona itakumenya Ngai no kande torongera gwatiriri na he kaundu twatika haha head document urabatara gusaina by rucio thaa 11 kiroko 11 kagonde office na ngithi gusaina maundu ma magirire mothe uguo thengi muno kuri timu yothe ya Maryland na mundu wothe nginya wakiri witu no yona Kenya rutete wira mundu wothe rutete wira o wothe rutete ni undu wa gukorwo agituma undu ukinyanire Ngai wa mwakurathime Pastor Ngaruiya thank you so much. Tondu mahoya makwenda tukaha watuhoera ri tukiambiriria ri matuma tuhane ngari yekirwo maguta ati ni gukinya thabari kuri guthiaga tondu ina maguta ma kumitwara na riu ona twakinya ningi ri tugoka kinywiro ringi tugera Ngai ni thengio tukongerwo wego tukoga ni thengio ringi agatuhe ningi hinyongi wa guthie na mbere. Thank you so much Faruthi nyondo studio yaku gutuhe platform ino na gutuma nginya ro diaspora matumenye ni guti mundu wa njui wa diaspora akiona guti mundu itu no mu diaspora no Ngai ni mwega ni tondu umuthi ni maramenya ni kuri mwa ina Maryland ukira ikombe kiu gikara guku ikombe kiu huri ni gitu tori ithuothe I'm just the I'm just the custodian ni ndio custodian peke yake no kigende kiigite ni kiendo diaspora na ithuothe he mundu igatiriri I'm a first timer in Maryland and I'm very happy tago Penina Benjamin. Thank you. Karibu sana. No sio na ngeige And Penina Benjamin, God bless you so much. And all adore the demoshokeri ngatho tondu Ngai witu ni mwihokeko na pastor reju ni mukenu ngenda kuririte we na andu matararuga taito ona heka marathoni adanyaragia no Ngai nake ni mwega tareke ngwire tubanga Ngai akinya mibango itu tondu ke ngwire ungia kubanga ri Ngai ndagikinyaniria no nginya ubange nigetha Ngai akinyanirie meririe magoro yaku ugatanya undu Ngai agakinyaniria tukabanga ati by hindi na ri ni tugakorwo tutete into icio tukambiria process iyo Ngai agatuteithia agatuhinya na neema yake na kahinda gugakinyana Ngai agatumaga kinyanire tondu ni maya mothe ri ni ndirona Ngai mutheri ungikiuta iro cio wothe ciakinya kuria thiwirwo x what do you mean? Yes. No rute wira cio wothe wakinya kurerwo tiriri mugundu cio nakuguta title ri he mundu ukire ikira caveat kana caution abai muthu muiguithanie. You see gukwa wira cio moko guo ni Ngai neno ni the final document ya gukorwo ati ni thini wa thirikari ya Kenya ni uramia kana wira mugunda kandu na matingirita title ici cio the mugunda wina icio ona gutire kwa imekana ogra na icio ndio ndungirakinyire stage yo rakinyire okay ndina taito ta ibuku ta riri na ti ciakwa ni andu aria mwanenderia migunda makanjia na ndimoi nginya Faruthi akenjia thii ngagure thebo mwanjikaririe thebo kenjia andu acio tiga kumaigĩra taito ũguo na ndimwire Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega rĩmboreragwo baba nĩndoigane wega mwathani ine tole masekeni nokoro iraga muno gati ni undutete kuraya muno kito gaturumeka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wi mwihokeku mwathani wa mbere ndamba gucokeria ngatho ni tondu wa ndwa yaku ni macoka indo-ini ciao mwathani na metikiranie na grace ya kiugo kia muthenya wa umuthi marathime no meke maundu mega no meke maundu motugi no makinyerie tha cia mutharaba no marathime ari othe maragwitikiria kuohorwo gukurwo na kurathimwo Jehova
irathimo ciaku iria itumagwo thutha ni maithori kana kiha imakinyirire kuogoci na gitio kia ritwa riaku gaturume ka uthingu ni ndarekereria hinya waku no hoti wa ritwa riaku ono uyu Jehova we detention kuri atake mwathani ni ndaria Jehova shira wake hoto mwathani urugame na ni twamuohorithie kuma detention thiini wa ritwa ria Jesu mwathani twakoya uingirire ni tondu wi mwihokeku ariothe mena makesi ciana ciao athuri ao aria metanitio nao ni twamanina thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu ni tuhete hinya na wathani wa gutharia o maundu mothe kuogoci na gitio kia ritwa riaku tungana na mabatara ma o mwe witu Jehova ni kuri andu ndona manja irite Ngai mena mwihoko wa kugura migunda kuria na nyuki ndimahoere kirathimo giaku gaturume ka uthingu na riu ni ndarekereria hinya wa uria uheanaga mbeca thiini wa ibuku ria Isaia 45 kurutia muhari wa 1 uraugire ni ukunyita Cyrus guoko unange hingo ciothe cia igera nigetha umarekereria utongoria mehethikite thiri ni Ngai ndaguthaitha kuma umuthi utume irathimo ciao irekererio ni tondu wi mwihokeku na megwatire tiri wao megwatire irathimo ciao ni tondu wi mwihokeku na ni tondu ni wagiriire Jehova ritwa riaku ritio na ritwa riaku ria mbarario moko makwa Jehova twario haha na nikio tuga Jehova tutingirigwo ni gucoka haha warathimeire andu aku mugaturume ka uthingu Jehova mutura muoyo na gukibangwo ni gugathio Miami na gukibangwo Jehova ni gugathi Konza mutura muoyo na riu moko-ini makwa ndina taito cia Konza na ndina Konza taito cia Miami ritwa riaku ritio na ritwa riaku ria mbarario ugaga aria magutia ni gucokeria magucokageria ngatho nao magatemera njira ihonokero ni ndaria kirathimo giaku ni ndaria maguta maku ni ndaria utugi waku Ngai etekera Jehova kwa mukiro goci ni tondu mwathani ni utumite ritwa riaku ritio kuhetukira Barodi TV muthamaki kuhetukira nie kumahoera kuhetukira marira ndi Jehova Ngai gaturume ka uthingu ririkana Mr. Maina hamwe na nyumba yake na ruti wira othe marira ndi mwathani ni tondu Ngai ti andu othe mangihota gukinyanira ciraniro no guoko gwaku ukoretwo hamwe nake Jehova undu ni twamukira taito cina ngatho ni wega gaturume ka uthingu ni twauga ni thengio ni twagutia mwathani ni twakunenehia Jehova sharabaganda rababuzi yekerebena mazeka rabaganda andu ingi makoretwo na ruo na maithori ni magoria migunda na matie mona taito ndi Jehova tutire toigwa shira wa mugunda no mwe Ngai ukonaine na marira ndi mutura muoyo kuma riria twanyitanie nao mwathani kuma Miami Jehova guthi Konza guthi Gitengera guthi Boston mutura muoyo guthi Diaponi guthi Beura na rume Texas Jehova mutura muoyo ma mothe ni mawiko maku thie na mbere kumarathima thie na mbere kumeka maundu mega thie na mbere kumakinyiria utugi waku Ngai ni tondu wi mwihokeku na tondu ugaga Jehova na magutiaga na magagucokeria ngatho ni gutema metamagira njira ihonokero na magatema njira cia irathimo riu mwathani ndaguthaitha taito cio guo cioete na kuriwe umahe migunda ingi mutura muoyo gutanarikirira Jehova uria mwena wa Texas nyanyuki twaguthaitha mwathani ndukareke mweri uyu uthire Jehova kana Dithemba mwathani utamehete Jehova kwigwatira kundu kungi mutura muoyo ni tondu ni kuri utugi umanaga na gugutia na gugucokeria ngatho kuogoci na gitio kia ritwa riaku mwathani ni thengiu ni aria othe mana investor na marira ndi mutura muoyo mehererie mirimo mehererie ruo Jehova mehererie mathire mutura muoyo mehererie kwaga mawira Jehova umatuge no itugi wa matuini kuogoci na gitio kia ritwa riaku utiona wa mbarario no gocio ni wega ni tondu wa Barodi TV mwathani ni tondu wa Barodi na arutithania wira hamwe nake othe ni ndaria ciaku no tugi wa ritwa riaku na rio ritwa riaku ritwa rikirirwo na ria mbarario ni tondu wi mwihokeku Jehova ni twaciamukira na ngatho na twakwira ni thengio na ni wega-ini waku Ngai na wa murugo Jesu Kristo na wa roho mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho amen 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 so God be the glory. Wow. Barodi ntungia magwetera riri muthenya wa guthio kuria Miami wa Investors Day. Oh, Investors Day. Yes. Ya Miami ni tariki 3 Dithemba. Saturday ya tariki 3 Dithemba. Niguo muthenya uria tugatwara investors othe aria maigithitie kuo representatives. Aria andu aria mari na nja nio magathie no aria magurite me Kenya
ni magagiuka no aria mari na nja wa bururi ni magagituma representatives ni je kuri megukorwo mokite guku koguo nao no tuthie nao na ni tariki 3 December mwaka uyu koguo no aranĩrie na wabici nigetha umenye mibango ona kira kiama kiniriri tondu ti Saturday no na tie wengi nie wengi kuona 3 Sunday ona ti 3 ni 2 weeks ni 2 weeks yeah 2 weeks so yeah almost 17 days so ni thumweri koguo andu metekere na njira ya gitio mwari na ofici ngetha muheane marito mandura magakoma githii muthenya ucio wa Investors Day kuria Konza unit arcade Konza 2 na Konza 3 gwiciria tuga communicate muthenya mweri ucio 3 mweri ucio 3 ri tukaheana muthenya wa uko tugithii kuria Konza 2 and Konza 3 utugatiri yes tukihinga mwaka uyu ri twina tumiga kura ngai thengio tutire na thira wa mundu wa taito thira tu naguo wa taito no cia beura na haria tweteire andu makinye igatombi guciruta no icinge ciothe turutire andu hatire mundu ungitwenda gure mugunda mweri wa gatano muthi bondu tira taito iyo ciothe turutite ndu wa ngai koguo ri we ora ri first timer maybe wa Maliland ona we utaramenya ni twendegia buroti na no amenya umuthi na no akena horo wigi taito tutire itheru riu no wigithie Texas City na Nyuki utai na wasiwasi project iri kuria na Nyuki ndeka 30 kuma na Nyuki town and of course ndeka 10 kuma haria afarme ili kiri na ta uguo tu mugunda witu hakanetio na mugunda ungibwirigirwo na thitima we mugunda munene muno na hakanetio ni barabara iri ya kirathi gia super highway buroti gatinagio wega na igekirwo bara ku thiini ikairigwo na igekirwo gate na turamedia 395 cash urihe na mieri 3 hold na 70,000 icio ingĩ within 3 months ukorwo rikiti na to ne joy vio ru ne jo ni ugubatara mafu tondu hario kaundu wa thoma na Maliland oro wigie delivery ni yo twikagirira muno makiria na koguo no nyende uke inbox riu nigetha ugetie mafu ya Texas City na Nyuki fande enough ni ugukora andu ingine magurite koguo na namwari magurite no clients aria twana korwo nao na ngieru magurite Texas City kugikoni ugubatara Texas City na Nyuki please o riu twi haha uka inbox thini wa namba ici 0720203721 house screen ni yaku 0720203721 kana yako 0798008008 nigetha Texas umeigwatire turathie kona ciothe cia Kenya haria hothe werige no andu makio twethe buroti na guku ndeia tugwetha mugunda kuo ni tugwetha mugunda Juja kuria guothe mweriragiria ni tuguka na tutige ndo konengereria document yo gwitu title deed koguo Texas City na Nyuki is officially open na to uguo tu ningi no gaukiririkana kwina VIP club agura buroti nya we assure you ni tugakuongerera ngimwe ino no njire mwe ya gukenia customer itu thiburo tukona nyingi cia kuheana no njira ya gukenia customer nigetha at least ona akaigua wega barothi yes VIP tarekere bacokere wega ndemere VIP VIP club uragura brot ithatu cia Texas City ithatu kana inya yes cia Texas City na Nyuki uka na brot imwe ni 95 uka heo brot imwe tu koguo tukawa ntawa heo brot imwe agiri mana maigana almost half a million ukaheo ngimoro uguo wow no menya Texas City ri uria cigaitwo brot ri ni ukuhota kuoya geka block ka brot inya ya gatano kongererwo wongerera gatano kona atiriri ona na gatano tureke join ga cikoci block iki actually brot icio cio turakucagurira cia handu hamwe ni boko we mugunda munene yo rimwe guteithia yes na the good news ni atiriri mugunda cio wothe umuthu watindu kihandwo miti nona rugirine na nja rugirine wothe na nja umuthu watindu kihandwo miti yothe raundi uguo na thiini uria mababa mothe mathiete umuthu gwatindu kihandwo miti tondu kwi mbura na tutikona mbura yothe yurire thi turenda kuthondeka ati ona thutha wa miaka 5 iroka kana miaka ingi iroka ri wakinya hau ri nyironaga he kundu kwagĩa na tofauti yes koguo uka inbox nigetha tugutumire mafu namba yako ni 0798008008 kana 0720203721 shogakorwo uri mwega nigetha wigithie Texas na ntuthiaga Texas City na Nyuki every Friday koguo ni wega ugagiturira rwagira tu site